Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ucoke uhure *459*3# utume namba iria ciandikitwo gikuniko-ini gia cuba yaku ya soda na wihotane airtime kana kimajika kia besha 00258. Nĩ ithaa rĩa kwĩhũria adventure. Super. Ukuraya daiwira dudu ya gamba ina malini tukongege kwengiresi atuotu tambi twagamba kiririri mutitegesyo wakwa wakaidaidia karakejera de ainyadie kamone na baraje dakuete konarita lupaida ya dia kamona ananganyita libati yake mwene mwendo waruti de mwana wa ngojoro wekaniye motito ine wale wati mira kieni kiale nyamo cia methemba yamakagandiri kaine mundu wa kiresi tondu joe kera etimagaega ndaitire mbura yure kana kwale igirira ndona mwana na maitho ndongoro-ine kiresi ari wa mwanya tatuire nderire iria koikia kiresi kamunyateire ndamweciria ndiakomaga ngoro-ine yakwa kiresi atuire special agendi wakwa ndoigana gukinyanira no uraigua magwa narora mwena ndionaga mwico yakuranaga itherero kana ruguru narumagirira uracio tegekege yamuciagamba ndaiguaga tacio njuria mugandi uyu umakoe na wathieko na nie ngaciera na ngora kuri ngireci akaca mwendo tondu kwane koraya ningĩ kwa mwendo wa kwerirwo gũtirĩ irĩma rwenyirirwo rwatuĩkire ta wakwa werũ-inĩ wa rĩtwa rĩa warĩ wa matheco na thutha wakwa mĩrũthi-inĩ yarumaga nayo mĩtheko ya hitino kakakaka ndarĩ mũtungano gaona nganyota kiuga ndagũtwara mboga nĩ gĩtũre itua rĩa mũico kiuga ndingĩcoka thutha tondũ nendete ngireci na ngoro yothe ndatuire ndĩrire iria koikia ngireci kamunyateire ndamweciria ndiakomaga ngoro-inĩ yakwa ngireci atuire special agendi wakwa ndoigana gũkinyanĩra kituria maru geranga ya jingereza madore dena dagu karanja nyiki dalirikana mwenda mona daganyaga kuyumiria wakwa gome kinya moisa ayongore kienda gotine kangasuke kabiri yakwa yangerira ne aliondo Yetereire makeigua ndayokanda akinga kwao ina na ina makejera kumangirĩcia ikena mĩeri mũgwanja ngĩcira ndoge igũrũ ndĩtungumanie thĩ kiuga njuge mbungano nayo ndĩngĩndeithia iruka gwitũ ndarĩ ta mũthikacowe kana tarũnire njamũnogie nĩ wĩra atuire ndĩrire iria koikia ngireci amunyateire ndamweciria ndiakomaga
Roine yakwa Kiresia tuya special Endi wakwa Doigana ukinganira Jackson Kefande Special Grace akatukinyire begatha inyanya na deka 21 ithani thaka muno makiriria gukora tukiihoria kuihoria muthenya wa umothe muthaka muno makiria tariki 5 mweri wa 8 mwaka wa 2025 oigai na ndo abere twekana kwamba kwa yathi muno muthenya wa umothe digocio yakire tugwika umothe tutaingia straight tondu na nasi yo tukwari na andu aria tukorogo tukiri nao o muthenya na ni uru muno makiria getawo Melanie. Good afternoon. Hi Joy, good afternoon. How are you? I'm fine. I'm fine, thank you. Kaine mwega. Ni tuona muthenya ungi. Niguo. Twi mona twi live mona wa Facebook live ya Inoro FM. Mona wa YouTube. Okay. Daira hiyo. Atere we. Twi live mona wa Facebook live. Mona Facebook ni. Mona Facebook na YouTube ya Inoro FM ni thegio. Mundu wothe wikinyitie ku. Na Inoro FM asanteni sana na karibu sana Joy na Jomo. Good to see you. Jeta ogeta wa Melanie wa digital. Okay. Thank you. Hena kaundu ugira ka Joy kaka ka digital ni gukuiria hare kamera-ini. Eno ndogere kumira mitambo-ini. Nikienda gwika uru. Ndio mwanake munini ndiretha. Tineka wega. Hana wega. Thank you. Karibuni sana. Tamarana yako ihoria gukuri muthambo-ini wa Inoro FM. Good afternoon, jitagwo Joy wa Macharia. Alright, kama kawaida kama dawa jabeda litumakiria jitagwo Jomo Wanyathira. How are you doing? I'm doing better than yesterday. I see you. Yeah. And you doing good. Doing better. You look nice. I always look good. Yeah, like, but today is more fire. No, today I know, but you see, I'm trying. No, you're not trying, you're doing it. This is the work of my money. Yeah? Yeah, this is the work of my money. And you're God too. And God, you know. Yeah, you went into your wardrobe and you were looking something to wear. And you saw the only thing you can wear is that I don't go to the toilet. Don't go to the toilet. This is not that one. This is not the mirror. This is not go to the toilet. Tieno. Hey. Yeah, but this is a dress. Can you stood? Yes, too? Can you stood in? Yeah, why not? Oh, yeah. This is a dress. Oh, wow, really? Yeah. I thought it's an afro. Eh, moja si domaga kwa komanda. Pastanganga. Toa hizo maguza kwa takataka. Demo Cristiano hapa staganga. Lazima ni mrepresent hadi huko nje. Na kama nyoguo. Wewe. No utaisi muthikiraria hata wewe. Wardrobe ni mare. Orire shati orongekera. Sabidia coro kama. Tondu ekete. One mikojo. Ego katia. Tikoria giuma. Wa sokabe. Kai. Hii wasabidia coro. Kama ni. Nimeduni. Tigara tutakuwa mikojo yo. Nilishoot. Aya, that is okay. Tabrukia rumoko. Ndiko tabrukia. Tabrukia. Tondu nikida tabrukia, you see. Yeah. Ima. Magakoini mamunya moriku. Otelele. Ni oguranya na ri. Jukalira riria mara ateire nyina. Tonda wikare uhigurite moko ndwa nyigira. Oh no. Tonda wikare wa broketie moko manzio. Mukupanga uria gwikira. Musisi guti mabathi. Ko. Ndege si heane nyamenya. Niki gigitari. Sokia da kwa nini? Sasa ukikufa. Bana usi unafugia hewa. Sokia da gathuri. Yikaraga uguo. Tikako hapana. Achilia tu tunakufa sisi wote. Itabe ajoy yara body shema. Ataka ukana kabelina wakwa. Geretie ukajia. Kakarathi. Come on. Utirinde kirokera. Ona tuona toto between 2 years. Yes. Na 7 years, 8 years out. Tahoni atatika ko misokia bende. Na mwenye direte raji. Aitio wanya mbereria. Niriri. Umenianza kwa nini? Thukuru ne hinge. Murire wiguru. Not that one. Sokia da. Achana mimi wewe. Sokia da. Sasa nini unaniulizaga nini? Si tumoni yako. Na basi ndio unajua kinyo natubiaga unaweka uko ndani. Sasa ukifugia hewa ukikufa hapa tutakupeleka wapi? Achilia tu.
ina we kindu kiuru we mutumia aku ndari stress ora ngithi thoko ndukiona mundu as your wife I cannot even care. I cannot care. I cannot cheat. You cannot with that one. With that stomach. Let's do this. Yes, please. I put right tracking. No, what? Naambia dole kidu kiega. Tuliokaa kwaleria muthikiria kana tuliokaa wikaria arete. Wewe sasa ikifika kwako inakuuma, si ndio? Niumi nikukuuliza nauliza. Wewe ikifika muthenya graduate nijikirite kile ihato maitho. Ni siri nyamaza. Ikifika kwako ndo inakuuma. Mimi sio mtu. Unajua mimi ndio last born. Ngiga kwa makeup kajira kana ni gwatigara kiria powder. Unajua mimi ni last born. Boy child muragia ki. Wewe ira quads alutokoro yori satire nene muno riu rageria ukahitha atoweka baby sawa That's simple. You're not good. We are really, me and Muturi, we are really suffering in your hands. No, let me tell you something. Tuta Jeff hatu tani ya siro. Ngegwire kaundu kamwe. Ndugacogothe kiria njuki utangihota kumeka ati. Eikia mugwe. Si wewe ndio umenianza. Ilikuwa ni compliment. Wasi ndio umenia nani ameanza mwingine gitau? Si ilikuwa ni compliment. Nini? Kusema uko smart. We. No ri gwakinyira na haku ituka compliment. Ona ni compliment we na gata muthuri kega. Kega ikarathi. Urugamite ri. Tugitwo gutritwo mirimu ria hakiria ri. Kwamba gucurikiro ni madagitari. Urenda ko Hana kamoge kujo. Ndakwira gakwa kare no kare kanini gakwa thoko na gataka imirite oguo no ni metha ya tai yotiga metha riu yotikego na hanini mimi niko fiti. Mungu akubariki tena sana pia wewe akubariki. Hata sijasikia vibaya tu. Hata mimi sijasikia vibaya ndo digitia jigiwa uno tunaye mathaa meri haha hiyo ni reality ino shude gwikika sasa no ikika kama ndo meri twitanagia wewe nao nawe hakuna tunakosanaga nawe sijuzi karibu ni uwe kwa highway si hapana basi ndio uliongea vibaya nikakwambia uruke gari kienda nituhitanagia jugema ndikio ina ndiko come back ndungimiona nituhitanagia na suwege kikoje ni ko ithaka muno alafu tuko tukiguthana na point cia mariality riu akuthino tese tuna uthi ndungika habari za utokako mimi kwangu kufiti kwako kwema hata kwangu kwema okuria nyu oriria giumire kundu ku na ndagatika kwina thayo ukamukeregeria cia kundu gwitu na cia feni na wamukire mesa salimika sana na gutuka no maheni ndahenania ati ni gutumanite anatumana pene na gutumana ngeithi mucio cio twina thayo niki kurathie ningi no maundu ma muturire andu nimekara kuma githukanagia no gaumite kuma atia no gaire ku tiagicokire ira ni mari uri njuraga tiagicokire ni njithikagie kuhitania ri ona ne nyumagaraga we ni umaga maingi ana raisi ni njui nduri kuo no sai hauko kwako ukenagia waikara gwaku itari thukuru no ba guthie midterm aba kuhiuka igima na utari ni ugereti muno mutindika kuhinga chigua joy we nako tatu hingite taraikate iro bithi kama gwako gukira gwaku ona ugithie ni ugaga tiri ngona ngona ya sati ni aruha muno yo haria ngara ukawira sihewe kwa nini wewe unahumu ukifika kwako mami mitambo-ini unanie mami to tondu mami to amugundra munyo kimenya gikumenyerete ajigu akuhurira mutu kiindukania kinyira hau mwari wani ndire gakura abu tufanya kazi Kokoisi na poli na ng'ombe ara
marigo na mwere na mugembe matharu mboga na marenge na ngwase masani kahua na iria nginya pareto Nairobi samba ya mahiga andu aitu nemoe gutire handu hangi handu akindu aria maikaraga tauni arata mumenye muturagio ni kanda cia migunda tigane ithwe kanda cia migunda goko na waru ona matunda mega Nairobi muturagio ni kanda cia migunda Nairobi muturagio ni kanda cia migunda waigua cheka ona ndoka we kanda cia migunda niende kanda ya mugunda kimwana ndokae kunyarara titondu ndina giko wanyona muhura wiciane ndikwenda ni tondu wira wakwa ndutaga rukungu-ini bucere-ini ukiria nyama choma kimwana iganenie ndeithagia ng'ombe nyama ndungikaria marigiti ukigura macungwa matunda tiganenie Nairobi mutingikaria matunda tigane ithwe kanda cia migunda goko na waru ona matunda mega Nairobi muturagio ni kanda cia migunda Nairobi muturagio ni kanda cia migunda waigua gathuke geithageria wainaina wa Swatch kana we okeigue mwanake otindaga wabici wĩra-inĩ mũgwanja yakinya ũteng'eraga mũkawa-inĩ ũkerwo uge kĩrĩa ũkwenda mũkawa ũkoigo ĩyo ngima nyama na kachumbari Jumatano na Jumamothi nĩ gĩathĩ marigiti nĩ tene tondu nĩyo bengi yakwa meciri thoroko na waru na nyanya ndatwara marigiti nyinũkaga na mbeca tigane ithwe kanda cia mĩgũnda goko na waru ona matunda mega Nairobi muturagio ni kanda cia mĩgũnda Nairobi muturagio ni kanda cia mĩgũnda Nyayo thoko mwendia wa kofia homa mwanake otindaga wabici wĩra-inĩ mũgwanja yakinya ũteng'eraga mũkawa-inĩ ũkerwo uge kĩrĩa ũkwenda mũkawa ũkoigo heo ngima nyama na kachumbari Jumatano na Jumamothi nĩ gĩathĩ marigiti nĩ tene tondu nĩyo bengi yakwa meciri thoroko na waru na nyanya ndatwara marigiti nyinũkaga na mbeca tigane ithwe kanda cia mĩgũnda goko na waru ona matunda mega Nairobi muturagio ni kanda cia mĩgũnda Nairobi muturagio ni kanda cia mĩgũnda tigane andu aria makoragwo kũrĩa gĩcagi ati gũkũ Nairobi tũtingĩtũraga kĩndũ gĩtagwo rũhoyo hehe tondu gũkũ kumaga maũndũ maingĩ no kumaga mboga no kumaga spinach no kumaga waru nyanya kila kitu inatoka kule shout out kuri andu aria magikorwo kuria magika urimi no ti othe ati makorwo me kuria gicagi magika maundu 1 2 3 ti othe na waigua sio kila mtu anakuangatia na kuanga huko na kuanga ati mkulima kwina jesi ria yuhagia kuria kambi ni we jesi iyo jesi ya kambi agwika atia ya kururia
Ndio jesi ya kabe. Aujui jesi ya kabe ni kusema nini? Kama wale wa nduthi wale. Asa, hale jesi ege. Iyo niwe emenyaga muhithanitire mutumia waku. Onehu. Iyo niwe emenyaga kuria njohi njuru iraendio. Ono wanyui. Metagwo CCTV cia matura. Arigu acio ritiga mbogia. Gicagi he mbogia nduthi iko fiti. Yes. He jesi riri ngiriri. Uindukite no nginya utigire meri. Cina jesi keni iyo ni ori jesi iyo. Yeah. Jesi ona ndemenya na gatiri kindu rigago niyo. Kazi ni yako mwe ni umwe wao. Uti undu marigaga. Urigo kana komaga abroad. Ni ari menya sifu miraga thaa cigana. Ari thi kunyitana thaa cigana. Na nio borithi cia patrol. Sio kunyita arĩa maruga njohi njuru. Miratira niwe kumenya kuria ihagiragwo. Speaking of njohi njuru. Yes. Ekada da kurutwo mayo ni atumia. Ukore mwana wa TikTok. Mwana wa TikTok ri. Ethiete kwendia cera. Rathia kwendia cera no ru arenderia ri. Tiraguraga. Iraugire atia. Kurai na fujo. Atumia ni marenda guita njohiria njuru. Ona riu karugamite. Rafikari kari. Atumia matirage karigiceirie. Atumia matikigarigariceirie. Alafu nikarakundite. Aina atumia ingi. Aina atumia ingi. Ati aina arume. Aina arume maraikarite ru hari uguo broti-ini. Gerere-vaini. Atumia mari akuire kindu 50 kindu guthi na iguru. Riu ri video iraberie tiri kapa gaikio mwena uyu. Kagicokio mwena uyu ri. Kago kugite tiriri. Wait. I want to say something. Yes. Wene kare u. Gakero atumia makauga aria. Reka tuigue point yaku. Ketwarie. Yes. Kakaberia na nikaine na iromo. Njohire cia tene ri. Yes. Okona video kau kodi na kohana nguikirire. Njohire cia tene ngaki. Nigetha munine njohire. Yes. Mwambe muthi kwa brewer ri. Brewer. Kagethi kuga. Karobetwo ngunyu. Mutumia uramuhurire rwe rwari karobetwo ngunyu. Atumia ri. Atumia mutikuhuraga ati haro ati na ngundi. Ni ndudio. Na mutumia au ndiranothi na ndiraruga curi aura murume hero yaramuhurire. Ari njorura ri rwego na hanini. But all the same ndacoka ndarora uguo muthuri ucio ndanahitia. Niki? Mwanake ucio aikomwenda njohi nindori. Nenda kuga atiriri. Nini ro kiganda. Niki atia ni ambiririo na rugongo. Etia gukaguitirwo ino roka nduka-ini. Tigo karabiria na githungu. Aria. Let me say this. Allow me to say this. Kuma o kihumori. Ni tuwe ni kwari njohi. Na Gikuyu ni kwari njohi. Inyueri ni twari na maruga metanagio na njohi. No mani atiriri thaiciri tutikehinge njohi kuma brewery-ini. Karahurirwo. Ati gutara atumia kamera atia. Marakara magira marugo marauma gaku. Atumia cio kara na point ko. Kare mone ko me drive. Kara mi bia na muhuro. Iyo ni muthuri ndoinuke. Muthuri ni ugutundio. I'm telling you. Yes. Barende be. Ni irathi na mbere kiumiragia metura-ini. Uguo niguo kuhana ground. Riu mwana wa gwitu gukihana uguo. We. Waku. Wafulare. Wafula ni mwalimu. Yes. Wafula ni mwalimu. Nimeria kuhigicana na mutumia wake. Na mahigicana na in-law. Makahigicana na in-laws kuria hikanĩtie. Kuria hikanĩtie. Makiurania ki? Watwikira atiriri he na mburi ene kuguru. Ni mwiritu ni arituha. Mwiritu ni arituha. Na ngagutia matiagibangite. Mainuro makimutundia Wafula. Bara. Nilichapwa. Todo ni ainete mburi kuguru. Yes. Sasa kuweka mtu mimi ni kitu ya kufanya nitandikwe. Yes. Akihurwa wega bara we. No naguo ri. Akioya muiritu uria. Akioya muiritu uria akimuhikia wega na maragia mwana. Yes. Na Wafula. Wafula amenya nitajilipisia. Aroya mwana. Marathi mareka DNA. Kakana fane matomana tam. Meka DNA kiramenya mwana ti wake. Rukereirie. Ahora muiritu ene. Urete mutumia wake. Baro iria. Yes. Simu nilichapa. Na mimi najilipisia. Nilichapa kifo ambao si changu. Kumbe ulikuwa unajua mimba si yangu. Siku kutunikia mimba.
Amepigwa. Mimi hata mimi mzee ati akuja niambie tufanye DNA. Yes. Hizi siwezi kubali. Wewe kubali? Mudhuri yake DNA. Anadia kinatwaria na thirikari. Na doria ginya ile tu TikTok. Hapana. Kana atumia. Hapa thirikari no ingire gatagati. DNA ikoragwo ifuri. DNA. Meke ciana ciao. Esi zenu. Kwa nini wafanye watoto wangu DNA? Ndio tujue ama tunalea watoto ambao sio wetu ama si ni wetu. Lazima ule. Kwa nini? Mwana afati kumenya na DNA ne irigo. Mwana afati kumenya no nyina. No nyina. Baba. Kage kwira. Baya tukufagana na muthea waku. Todo. Waino mutwara ndi. Waino kaweke mande. Wego DNA. Oge mutwari handi. Ninya otire. Dire mwana ithe no yondi. Nginya kanini gakamuha. Kareko. Kana kuigirirwo. Ari ru amenya no nginya kimuhana tondu riu thiku cia muico akire na gwikira matunda mai. DNA nikajigua gatiriri hivi ni kwiro twiragwo kana ni kwiro keragwo huyu ni baba yako, huyu ndio dadi, huyu ni dadi, na hiyo story inafaa ifike hapo. Mwite dadi ona niki wiguo wana no tutigane nawe na tuthi hari ungi na huyu ndio dadi. Sawa sawa. Inafaa kuwa hivyo. Serious kotaro wigwa kwena kinya kesi ngiroyo ngiragurukire ndwa maturanite na mukamia ka 32 mwego gutigana DNA ko gutirio na kama na twana twandatu na tumwana na reke gwira family kare metuko twenyeje na family ile cia view na family kinya university akira ni ciake ya ciakwa atiru magithi gutigana ri magikanirie ciugo guo ri ni ciakwa ciaku mwena unda muthuri toro na tufesa DNA kaka iguo gari kagiriro mai kwa ndagitari resort nani anyitagwo ni BP nginya jenga uri anduite my brother nani menye ndandikire ate wiri yakwa wote next of kin akagwira ni ndi muthuri ri na ngoro ni ndi nduthi yakwa ri yes nyuma weka resort mwira rumwira kana ukore tigaku ora tigari twinako ora ndikagera iguru na tigega by the way tigega katorera ciana athuri mavati kurera ciana whether mwana ni wako kana ti wako, come to think as long as I'm your wife, as long as I'm your woman, ni vati kurera mwana ucio. Come to think of it, what tikalita na ihinda rigana atia kumara twanyitithanirio ni show abiatika kunyitana ni show turagerera kure ni ukomenya ingimenya ate nako na boyfriend yakwa we unanisingizia kai kiriu ginyanie sasa very well ndukinyetie cia guthima titanyu tusingiziagira mundu ina indo ciake ucenjana gikombe na okiandu othe ti urazina makara rwimba-ini rwa kamandu angioi kiandu othe maigagirwo DNA ariku ni ukarora uguo kona mundu uyu ri but you see ungindora wega ri no ne jinsi ciakwa ri jinsi ciakwa cino utonga kuraihu sasa ndikwenda utonga ucio wa kuraihu ni thaici niona gukorora uguo no korwo ithe wa kogo to ithe ai atiriri ne nginya ithe wa ni ukurera my friend okay mwana akire fata ni nyina ni ithe ni nyina mwana ithe ruo rwa kure mataneti ruo rwake ni nyina sawa sawa nani tukigia ndugu guo uhingire wakwa mweri ni jigia atia tuko to make sure yoka nako ukabeba na mutumia arago ukabeba ine ara mutumia ya mwanari ni wirago either 2 weeks or before ama after ku ni fati kumenya atiriri kira ngore ari thoguo okimaka tu kuigira muthuri waku tha uriku wa ni araiguira ndamurithia ikia yathomithie kagiria garuka tondu angejigo ingi ora ndari South Africa meri ere ona ni abiangaga we ndauga we ndari South Africa meri ere tiguo kiro kiambia gutahika we sasa shida yako ni gani? Mimi kwani bibi yako sasa ndaka no si bibi yako ndi muteteri wa boy child uriku uratetero uriku muthuri ucio waku ndigira ndenda gutetero ona atetero ni angethite no mai tothori guturuma ma angeti akike ukiambia kwandika rugano tha ici kioya livu ya mieri iri tungithigitha nake kogo tigegetha ona kofia nani angiuka na tathiweke yumi ya kanua kau waje no mewe na 50 throni ya 58 na kana kale kanini kana miaka iri we wakinyero tigara ndeto cia gwakwa no nyita one BP ane ndiracokire ira ndirari uko wikingima ndakuhurukira ha kocia niki gwathiete to ndierire mundu ndeta icio
Gai. Na mati mundu wenda toicio tiko Benjamin. Tone ndamũteithie karũgano kau ũrĩa gwathire. Kana kau kanini by the way. Ũguo noguo nderirwo nĩ Penina wakwa. Reke twarie ũhoro wa kana kau ka mĩaka ĩrĩ. Kau ka mĩaka ĩrĩ. Wewe. Ĩni tondũ rĩu wĩna 58 Jomori. No akĩhana. Na mwana nĩ wa 58 rĩ. Akĩhana. Ĩni wao ti mataga. Mwana no age muthuri no age mwana mĩaka o yothe yake. Tano le karora matu goni bisa kwa goni. Mundu rogia mĩaka o yothe no Abraham. Angĩgũtirĩ. Niĩ ndĩ waho. Ũrĩkũ? Mtoto wangu huyu. Sio wako. Ni wa nani? Sio wako. Kana dad no wĩna 58. Ebuya dawa fa. Ya 58. Kwa nini nakuma? 58 ki. Ile watu warako. Ni unajua ni vile sitaki kusema ati 60. Hii ndio ke. Na aikomona yeye ni mwana kwa na miaka ĩrĩ rĩ ithiĩ ndwakĩmugire na 58. Kama mugire wĩna ki. Nakakuroraga ũguo rĩmwe gakarakara. Atika kurakara. Gĩo ko hĩndĩ karanjirĩte hi-fi. Kigo kako bago. Kwa nayo kiuni kinene kina umu. Kina umu gĩkũnjo. Ate cool. Imeuma. Anegwĩka ndiende kwa. Gũtuyo tũnoragĩra tuyuna tũtũitho karabucabucia ta eneri ũrĩa gũtuya twendagĩria makara na rĩngĩ ũrũ nĩgucũkĩte ta arĩa wa marĩ ũrĩa mũcenjanagia ikombe na nyau Kuona ni bure kazi ni pesa. Dawa kisu. Kuona ni bure kazi ni pesa. Aya lea. Kakame hapa itira gucagia ndakanyita. Karang'ethia gakenda kũnũma na ingĩrĩtia. Akĩo injuge nĩ ngũnyua iria kanjũragia. Nĩranyua iria kaĩndĩ nyau na ingĩrĩtia. Akĩo injuge nĩ ngũnyua iria kanjũragia. Nĩranyua iria kaĩndĩ nyau. Nĩnyonete kena thakame achomere ajikwege kĩo. Atindaga hau gagĩtheka na kangĩona. Kĩraĩ karũgaga na igũrũ no kanyona. Ĩna ngĩtaka njagia kũrĩra na kangĩona. Kĩraĩ karũgaga na igũrũ no kanyona. Ĩna ngĩtaka njagia kũrĩra gakakana. Bane matũmana ta mawandũngũ ũrĩa. Mũtũyo tũnoragĩra tũiyũ na tũtũitho. Karabucabucia ta eneri ũrĩa. Mũtũyo twendagĩria makara na rĩngĩ ũrũ. Nĩgucũkĩte ta arĩa wa marĩ ũrĩa. Mũcenjanagia ikombe na nyau. Tũkorire tũgĩkisa na kanjĩrire atĩ thikũ ici ndirambirĩru ũkĩnjĩra igakagothe nĩ adolescents gĩcanũka ĩno nĩ ngũkũ ya buroira ũkĩnjĩra igakagothe nĩ adolescents gĩcanũka ĩno nĩ ngũkũ ya buroira Amũthoni ũrĩa ũinaga nyĩmbo cia ũrimũ anjĩrĩte nĩagũkorete rĩmwe Kanopi gakona-inĩ mũkĩnyaga thubu na eneri na wamwona mekĩrire mĩwani ya nduma gakona-inĩ mũkĩnyaga thubu na eneri na wamwona mekĩrire mĩwani ya nduma gakakana bane matũmana ta mawandũngũ ũrĩa mũtũyo tũnoragĩra tũiyũ na tũtũitho karabucabucia ta eneri ũrĩa mũtũyo twendagĩria makara na rĩngĩ ũrũ nĩgucũkĩte ta arĩa wa marĩ ũrĩa mũcenjanagia ikombe na nyau aka nĩ kana bani Makega tũkĩtie
ngenda dida dikioi Nimureri na ndarengo ona kaba Ugekana maito aithira ucio ndiwe Wahuraga kandea na magego ona kaba Ugekana maito aithira ucio ndiwe Wahuraga kandea na magego Kakana ukarera tondu nigwendete wenda ng'ombe no nginyagia wende ona mukwani wa kioi ciakana gaka gaciario kuru gakomete kaingĩ karotaga na mĩturani wa kioi ciakana gaka gaciario kuru gakomete kaingĩ karotaga na mĩtura gakakana bane matomana ta mawandũngũ wandũngũrĩa ũtuio tũnoragĩra tũhiũ na tũtũitho karabucabucia ta emeri eneri ũrĩa ũtuio twendagĩria makara na rĩnyoro rĩgucũkĩte tarĩa wa marigũ marĩ ũrĩa ũcenjaga gĩkombe na nyaru ona mũkara nĩanjĩraga kana gaka nĩ bani na nĩguo nĩ kana bani mũtura na kumi mũtura na kumi ona guoko kũmwe etagwo wa kamanda wa kiama ithanga inyanya na ndagĩka 50 na igire gũkũ nĩ kwa Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginota na tabarĩra thaka mũno makĩria tabarĩra wendete tabarĩra yako ihoria na tukuraga o mũthenya wa Monday to Friday lazima tukutengeneze siku yako tuzungumze na wewe tumenye mũthenya waku wa gĩtinda atia watindani na mũndũ gwĩtwo Kiroko akina Jeff akina Wakarende na ithuĩ tugoka wona waihũrĩro irio cia kĩroho tugakũhumba cia mwĩrĩ tondũ mwĩrĩ no nginya ũgĩikare ukiwa behave bias. That is true. Uguo nĩguo kore. Rĩu lazima tusonge nayo hadi tamati. My love. Yes baby girl. Rĩu ndĩrenda kũmenya ũhoro gũmenyithia ũhoro wĩgiĩ Mobi. Kuja nayo. Uga my Mobi. My Mobi. Rĩmwe maũndũ nĩ maritũhaga. Mũno. Ũkanyitwo nĩ maũndũ ma hinahi. Atho ma hinahi. Igire mwananga nĩ anyitũkirio nĩkĩ? School fees nĩ ya gũkora. Hetu biru wenda kũrĩha hapa kule. Rent nĩ oka ya kwĩra landlord nĩ wocio. Maũndũ maingĩ mũno makĩria. Na rĩu rĩ ũkarigwo ũgwĩka atĩa? Rutega matu. As long as we mwandike nĩ thirikari, you are sorted. Sawa sawa. Na gũkũ kwa My Mobi. My Mobi. Nĩ tungata mwerũ wa aruti wĩra thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hinahi thimũ-inĩ wa thimũ yaku ya guoko na ruo na mĩtũkĩ. Gũtirĩ maratathi. Gũtirĩ referrals. Payslip. Ũrabatara nĩguo ũheo ngombo ĩno. Kĩrĩa ũrabatara nĩ thimũ yaku peke yake. Nĩ ũraheo ngombo ya hinahi ya nginyagia 20,000. Wow. Imagine. Ngirituwethi. Ũrĩa. Ugacokorengwo mucaraini waku thĩinĩ na tũtikĩte kaũndũ kau na tũkarengwo rĩmwe rĩaki angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũgathĩnĩke rĩngĩ mwana witũ kĩrĩa ũrabatara thaa ici angĩkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari no My Mobi ndio itakusort kwĩyandĩkithia nĩguo heo ngombo ya hinahi ya My Mobi rĩ civil servant emergency loan ũrabatara kũhũra *531 hash *531 hash *531 hash kĩndũ tũhũthagĩrĩte nĩkĩo tũramiuga na ihenya ũguo na ũkwĩyandĩkithia rungu rwa ndagĩka ĩno ndagĩka 1 na tũguo wika ũgwĩtio rĩtwa rĩaku payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya gĩbandĩ gĩaku thĩinĩ wa bũrũri no wĩyandĩkithie ihinda rĩothe nginya ũtukũ ona wikendi ona hĩndĩ we kũrĩa guothe ũrĩ kĩrĩa ũrabatara no thimũ yaku nĩguo tuuga ũhoro ũcio githĩ tiguo onehu marai ma ngombo yaku nĩ mahũthie ĩrarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire My Mobi amũkĩra mbeca cia na ihenya hũra *531 hash oro rĩu tukusort My Mobi nĩ njĩra ya hũthũ ya kwamũkĩra ngombo na nĩraiga thiri ciaku My Mobi quick cash build a drama uko sorted hũra *531 hash oro rĩu. Good afternoon to you. Niĩ njĩtagwo Jo Mwanya Thira. Njĩtagwo wa Macaria. Na bas na nĩngũmenyithia ndeto njega ĩgiĩ Wigo. Wigo nĩ njĩra thũrime na njihokeku ya ũkui na ina matereba arĩa makĩrĩ na wĩigĩrĩrĩki sawa sawa. No ũndũ ũkĩrĩ mwega nĩ atĩ we wĩta customer nĩ ũraheo cashback wona wathiĩ thabarĩ ciaku na Wigo. Na kwĩgwatĩra Wigo nĩ ũndũ mũhũthũ amu ũraguthũka harĩa thimũ-inĩ yaku harĩa thĩinĩ wa Play Store na kana thĩinĩ wa App Store kana hihi ũgĩtũme kiugo Wigo kũrĩ 20425 Wigo ũtũme kũrĩ 20425 onawe ũkuo na ũcamba Wigo let's go. Thank you. You're welcome. Kwa maito. Yes. Rembesha maisha. Kuja nayo. Rembesha maisha. Takaria motore
wako na besha maundu ni mahoreru star 272 star 1 hash no yotanire ngiri 10 muthenya ngiri 50 ngiri 200 ngiri 300 no o muthenya wa juma muthire 1.5 million. I tell you, I'm telling you, kira wabatara gwika no kuhinya star 272 star 1 hash cokio rumirire mutaratara oya kanya gaka ona we uthake wihotanire mesha maisha ne hitukie ne BCLB license number 199 muthako utimogeru kuri mundu takinyetie miaka 18 menya wega ati ciothi ciothe no cigukuire meciria ubatie guthaka na wigiririki. Are we together? We are, yes, together kabisa as one. Thank you. You're welcome. Idari ya kuihuria sadiri ndagithie kare ni undu wa okay nyitirira ndungata muturi wa Muiru na twako tuikarite giti kiri haria mbere mimi ndaka pale mbere mimi nitaka kwa Cristiano si watu wote ni wa Cristiano si mimi pale mbele si ni kwa pastors hapana si pale mbele ati pale mbele kwa altari si kwa kiti ya mbele ndio at least hapo si ni watoto wanakaanga si ni mtoto we eri kunywa roe muthuri reu ne ukire muno iri atia muthuri nitugathie Sunday PCM Milimani South eto Presbytery kana Presbytery Presbytery mwene wa Kareni kabisa Central Parish na ithui ta family ya ndungata mutu wa mwito tu family niturakunyita ugeni wega fiu na lazima sisi wote tuende tuhakikishe kwamba tumeona akibeba kora ni hayo kora yes itiguo nasoke her license ni ya kuhujia na tuthikiria miari to ndogia tukaya na content ya made in fact made tukaria ciege muturi all through to dravi honeymoon ni athiaga honeymoon ti ando marahikania ene gukunuru noga church moon no to miro hero inde church one kane ni agwitiria magerio Jesu ndatumiro hero inde yatumiro thiko vote yatumiro ate ciare vote in the wilderness ciare vote musukani agithia kimugaragia ndagiko ciganona uthi muturi ni hindi ya wilderness ini mutu asa ni hindi arageragerio muturi wa muiro nigetha Jesu nigetha twaro kuria kithakari nigetha kaka ni mahutindiri arekire gwikwate kwambo muturiti kwambo muturiti kwambo arabo nota kwambo to nona riu ni kuhinga maundu maingi muno ta ginya ndari nyua akia manyanyua asha muturi asipana riu pio na riu managa riu ni hindi aragerio ni hindi aragerio riu ithui nawe ni ithui turamugeria no menya gitikaritie thiku ithatu yes ni ithatu ginya Sunday ukira wirutanirie fio muna Saturday ukageria ule othe ungimuhagura Sunday kiroko ni onjega ithiroka show utire maida mali ginya aruta wira ndibukorithia kuna kambini ndibukorithia kihuria rutha kamini tire hane munoga church moon ukena kamini kana kamini choke jokio guo mutore mageri-ini demogerie magerio muria muturi urenda atia muturi we na mara muturi hana kuma dikona maundu magoma bale no thite miaka 25 arega ni ndi nawe muturi horera koja aingiraga hatha cigana oka 5 kuingirania nake gutiri andu guku na CCTV ne oria na niga kondi toro mwe muturi biro thite kuheo korari uthi ukigua wega ta muthuri arikire hani muturi na uru no gwetiria afu menya gako nyumete mugithi ru gako maitho me matune tawa uranya na muturire amuira kora tondu maundu maya ndukamona ringire muturia na kujira ndakwira atire ni mama masania mugitigarira kwa Jeff metuwe na ni ugotigara ni okire muno ndakwira atire ni we saitani soka na thutha wakwa kihingo giki mwira tiga maundu maingi ona Jesu ndanagirira oguo kiwaniriirio guo muturi Jesu ni acautagira saitani okiri mundu ubitura mwirira ikona ni atinie Jesu ndire moro wa Ngai kage ndetirie tiga gutira ugitiria ndakuria ati rwenda atia kage humbe kora utara humbo kora koreno ndukamiona ringi iteo ya kanitha ni ukahumbwo ngi
tukagithisa ndi tu support muturi Rogija lazima tuende lazima ngetha tusigire muturi ni yake hubo kora yake yes na atulire ngai na atulire ngai na thina mbere kuruta wira wa ngai na atigire na maundu mathi yone we wish him all the best kabisa ne tha kenda tobe tuthikire mboro na njira gwitu githomera ni anti wito Fidalis wanganga mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nakae mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM. Inoro Miaraho. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa kenda. Arume kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mathingatĩtwo kũhĩmbĩria mũtugo wa kwĩyaria ithenya-inĩ rĩa kwegera ngero ona kana kũingĩra mũtugo-inĩ wa ũnyui wa njohi kana ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Nĩ rĩtana rĩa tongoria rĩrĩ gũkoretwo na wongerereku wa ciĩko cia kwĩruta muoyo makĩria gatagatĩ-inĩ kao. Na mũmbunge wa kaunti ya Faith Gitau amũrĩtie kwarahuka marĩ ta itugĩ cia mĩciĩ gwata itũra. Nĩ mwandĩki witũ Peter Mwangi ũratarĩria. Kũrerĩkana arume aingĩ nĩ matiganĩirio na makaga kũrũmbũiyo ta atumia, ũndũ ũrĩa ũtũmaga aingĩ ao kũgirĩka na moritũ na mĩrigo mĩritũ makuaga mĩciĩ-inĩ, matũũra-inĩ ona bũrũri. Gũkĩrĩ ũguo, mũmbunge wa Nyandarua amũrĩtie kwarahuka na kũnyita itemi rĩa ũtaitugĩ nũmu cia mĩciĩ na itũũra nĩguo mahote ona kũhũranĩra ihoto ciao, akĩnyitwo mbaru nĩ ahunjia David Munyeki na Isaac Mathenge. Nĩthikĩrĩirie athuri a Nyandarua kana akwa tondũ nĩ ciana ciakwa makĩrĩra nĩ twariganĩire. Tiguo mugaga gũtirĩ mũndũ tũrũmbũyagia, tũtirũmbũyagia, no atumia metagwo, anga no ametagwo, anga no kanitha-inĩ gũthiagwo. Niĩ ndĩrera athuri na arĩko twacenjia mentality itũ ya tradition na kũrĩa tũmĩrehe into modernity kũrĩa twagĩrĩire kuona marĩa ateithĩrĩria mena similar power terĩa twĩ nao, mena hakiri njega terĩa twĩ nacio, mena uwezo mwega torĩa twĩ nake torĩa twĩ naguo. Ona wa kahĩ nĩ atiganĩirio mũno, tukona women the industrious economically empowered, athuri aitũ makorĩra thĩinĩ wa njohi na makorĩra ona thĩinĩ wa kũra thĩinĩ wa mĩciĩ yao ona society-inĩ value yao ĩkaga. Marĩtie marĩ mwena wa huho-inĩ wodi-inĩ ya Rũriĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkarau kũrĩa maugĩte arume aingĩ mekũraga makĩyagĩra bata na ũguo kwĩruta muoyo ona kana kũingĩrĩra mũtugo wa ũnyui wa njohi ũtarĩ na kĩharĩro hamwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Na kĩrĩa gĩtũmĩte mũno ndĩmwĩte nĩ ũrĩa tũthikire athuri na anake nĩ ũndũ wa kwĩita, nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa menamo. Nĩkũrakinya handũ wĩna thĩna mũno no ndũĩ kwĩragwo atĩ mũthuri ndendaga kwaria mũno mathĩna make nĩ gũkirĩrĩria. Ta rĩu no ũkorwo na mũtumia mũru mũno tondũ ti othega nĩwanyita na nĩ arakũhũra o hwaĩ-inĩ, ũhũrĩtwo wanũrĩtwo, mũndũ wothe mũhũre haha guoko igũrũ. Mwito wakwa nĩ ona makanitha marĩa marĩ kuo bari rekei tugerie kũinua athuri aitũ, ona tutige kũmetera makanitha-inĩ, ona no tũthiĩ matũra-inĩ kũmetha, na mũno na thirikari ĩteithĩrie makanitha kũhe dignity athuri nĩgetha mahote kũgĩa na ability ya gũtwarithia matũra mao na mbere. Ngiribota Inoro FM kuma Olkarau kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Aikari a mwena wa Korinko, Oloitoktok, Kajiado ya mũhuro nĩ macakaĩte nĩ kwagagio nĩ nyamũ cia gĩthaka. Maugĩte nyamũ ici ikoretwo igĩtharĩkĩra mahiũ mao mahinda kwa mahinda. Marauga hitio hamwe na ngarĩ ikoretwo ikimatigĩra hathara nene kũrĩa rĩu marathingata rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS kuhitana nacio. Kwa wakati huu tuna hofu sana kwa sababu kuna fisi ambaye anatembea huku kijijini na anakuja mapema
saa 2 anakuwa amefika, anarandaranda huku. Hivyo basi tuna wasiwasi mwingi, tunaomba KWS waje warudishe huo mnyama wao kwa sababu hata anakula mbuzi zetu, na hata tunashukuru Mungu kwa upande mwingine kwa sababu wanaume wetu walikuwa wanakuja saa 6, sasa hivi wanaingia saa 12. Anakula hata umbwa zetu na anaingia hata kwa zizi, anashika mbuzi, anashika hata na kondoo, na tuna hofu nyingi sana. Hata wakati wa kutembea tunatembea na shida. Kwa hivyo tunaomba KWS waje katika eneo hili, wamchukue fisi huyo, wamrudishe mahali ambapo anapostahili porini, ili tupate amani. Siku hizi tumeweka kafyo. Hatuwezi kutoka kuachilia watoto jioni sababu ya mafisi. Juzi tumepata chui ambaye ametoka ndani ya mabua na akakimbilia maeneo ya kiwanja ya ndege. Na tunaomba tu WS akuja ashughulikie hizo vitu zao, arudishe sababu tumepata shida. Na komanda wa mbũtũ ya borithi gĩtarũ-inĩ kĩa irathĩro Charles Naibei augĩte mbara ya njohi ngananie na ndawa cia ndũgũgio nĩ gacĩrithĩtio, na akauga ndawa ici nĩ ciagagĩtie mĩtũrĩre ya anake aingĩ na matikwĩrorera magĩthiĩ na mbere na kwanangĩka. Arĩtie na andĩki a mohoro akiuga nĩ mekuongerera mĩriũngo ona harĩ ngari iria ikuaga mĩraa na iria imwe augĩte iratũmĩka gũkua ndawa ici. Ihinda-inĩ rĩu nĩ orĩtie matereba ngari icio cia mĩraa gũtĩa mawatho ma traffic, akiuga arĩa maramauna nĩ megũtacũkĩrio makinya. But despite the shortage of personnel, as the regional police commander, I will ensure that is put to a stop. Kwa hivyo, in order as you enforce the resolution that you're passing today, fellow officers are in ambulances, na ni wakati tu pia anabeba mgonjwa. Fire engines wakati kuna hatari, alafu gari ya polisi wakati anakimbizana na wezi ama mikora, na pia lazima hiyo na siren juu. So any other vehicle that may be driving in that manner will be floating the traffic rules and regulations, and if caught, mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthĩrana megũkinyĩra wona ciehanda thaa 10 ya hwaĩ-inĩ. Wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mani mo tukuharireirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Mathire maria bũrũri wa Kenya wĩnaguo kwĩ honge cia gũkũ bũrũri-inĩ na cia kĩmabũrũri-inĩ gũcogĩire kumwe cia bajeti ya mahũthĩro ma mbeca bũrũri-inĩ. Mũtaramu na mũrutani wa maũndũ megiĩ wonjoria na ũtonga wa bũrũri Professor Ndagĩtarĩ Paul Kĩbica augĩte mbeca nyingĩ cia bũrũri ikoretwo igĩthiĩ kũrĩha mathirĩ. Twĩna mathirĩ ma 10.58 trillion Kenya shillings, which is equivalent to 67% of our gross domestic product. Na mathirĩ marĩa mekuo megiĩ kĩndũ gĩtagwo mathirĩ maya, budget itũ nĩ strained tondũ mbeca icio ironekana iratũmwo na kũnja nĩgetha irĩhe mathirĩ. Kwina kindu gitagwo gwikirira ciringi itu pressure tondu wa kindu gitagwo exchange rate inflation pressure, na kwina kindu gitagwo kuongerera magoti, na kwina kindu kingi gitagwo twathii na mbere tukona ni turaga kindu gitagwo peace of mind tondu turaikara tukiranduragwo mbeca icio. Mathina nĩ maingĩ marĩa marokania na ũndũ ũyũ. Ũmwe nĩ atĩ andũ aitũ matingĩhota gũkomba mbeca thĩinĩ wa mabengi tondu mabengi maitũ marakombwo nĩ thirikari, na koguo thirikari ikoneka ĩ more secure gũkombera andũ mbeca gũkĩra gũkombera mũndũ wa kawaida. Professor Kĩbica augĩte ũitangi wa mbeca cia mũingĩ na ungumania nĩguo ũcũngĩire mũingĩ kwaga kuona umithio wa mbeca iria cirakombwo. Budget itu ya Kenya 70% ya mbeca citu iria kũrĩha mathirĩ. Koguo hena ũgwati tondu ũguo mathirĩ mararĩhwo, noguo kĩndũ gĩtagwo ũkũria wa bũrũri ũthiaga ũkunderete. Koguo macio nĩmo mathĩna marĩa mokanagia na kĩndũ gĩtagwo kwaga mĩbango mĩega thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, mbeca kũiywo ũguo kiunduro, gũtũgĩria andũ arĩa marĩ waci-inĩ tarĩ ũndũ mũnene maratwĩkĩra, makarĩrwo nĩ services mahote gũtũhe. Koguo no njuge bũrũri ũyũ witũ nĩ ũrĩ na mbeca nyingĩ mũno, mĩkoranio mĩingĩ. Ngorono ya wonjoria. Arimi kuma kaunti ya Embu nĩ mathingatĩtwo gwĩkĩrĩra kĩo wĩra-inĩ wao thutha wa kambuni ya ndĩire ya Mount Kenya kuongerera ciringi 5 harĩ oro rita ya iria. Mũmbunge wa Runyenje Cedric Mũchangi Karemba augĩte rĩu thogora wa iria wambatĩrĩte kuma ciringi 82 nginya ciringi 47 oro rita iria, akiuga muoroto mũnene nĩ arĩmi magunĩke. Nĩ tũkoretwo tũkĩsukumana na ũhoro ũyũ wa arĩmi gũkorwo matakũrĩhwo iria rĩao na mbei mbega, na nĩ wega mbere andũ akwa constituency ya Runyenje na county ya Embu that nĩ na ndũmanĩrĩri mbega kuyo nĩ tondu iganda kĩrĩa kana factory ĩrĩa ya kũrĩa Meru tũgũragĩra iria rĩngĩ mũno gũkũ gwĩtagwo Mount Kenya nĩ ĩretĩkĩre
gutugurira iria rietu na bei mbararo na ni maretikire kuriise thogora kuma ciringi 41 to ciringi 47 kwambiriria iria riri turavira na ni miretikire guturiva arias cia mweri muthiru ugwa na ngorono ya wonjoria. Ahuri a biacara cia thĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩtwo gũkoragwo mũhari-inĩ wa mbere kũigithia ona harĩ insurance ciao ene cia ũgima wa mwĩrĩ o thengia tu ya kũigithia o biacara ciao. Nĩrĩtana raikĩtio nĩ ataaramu a maũndũ megiĩ insurance makiuga kaingĩ biacara nyingĩ nĩ itubaga rĩrĩa onjoria ene cio magũmĩrwo nĩ ndwari na gũcũngĩrĩra kũhũthĩra mĩthithũ kuma biacara-inĩ ciao gũkinyanĩria ũrigitani wao. Ũyũ nĩ Joseph Sylvester Uma kuma kambuni ya insurance ya Jubilee. Kulingana na afya, serikali yetu ya Kenya imefanya sana juhudi za kuweza kuelimisha watu ambao ni wafanyabiashara wadogo ili uweze ukajipatia na wewe na wafanyikazi wako at least angalau uwezo wa kuweza kukua katika bima yoyote ile. Na macio nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria uharehero ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro riu kuma Play Store kana App Store niguo kinyira maundu maingĩ makiria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa ĩgũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Shesheni hakuhe nawe Netuva wa mathako. Yes, bamba mwana michezo tuigire iharo-ini na ni the Super Lady Mugure wa Karuiru. Tukwambĩrĩria kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru bitika sherigi ya FKF gikundi kia D kũrĩa Tafa Academy maragũthire hatarĩ tha bila shaka na bao ithatũ gwa gĩbũgũ. Maĩ mahiũ nao makiganania hinya na mayo na GFC Rovers bao ĩmwe kwa ĩmwe. Sales nao magĩkandwo na bao igĩrĩ hatarĩ macokio nĩ Green Eagles na mũthia Dumen makiuma kavati ya gĩbũgũ gwa gĩbũgũ na timu ya thigari cia NYS. Manyaga wa Tagitano kuma Elementaita niwe umenyithĩtie ici. Na kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a mbĩtĩka-inĩ cia rigi ya mbeũ njĩthĩ ikinanio Gen Z tournament nyanake cia St John's Academy nĩcio ngũthi cia wodi ya Mũgoiri arĩ thutha wao kwambura Super 5 na bao igĩrĩ gwa gĩbũgũ mũthenya wa Sunday thiru na kwa wodi-inĩ ya Mũthithi. Ngucanio ya mbere ya ikereka rĩa semi finals gatagatĩ ka Mũthithi na All Stars nĩyo ĩkamba gũthakwo Mũthithi Stadium mũthenya wa Kiumia thaa 5 rũcinĩ. Thutha ũcio thaa 7 oro kĩharo-inĩ gĩkĩ playoffs ya gwetha namba 3 ikaraga nayo final ithaganio thaa 9 cia mĩaraho. Riu captain wa tene timu-inĩ ya bũrũri Harambee Stars ihinda-inĩ rĩmwe na ũrĩa ningĩ wanakorwo arĩ coach mũteithĩrĩria Musa Otieno rĩu aroiga harĩ na ũhotekeku wa timu ĩno gũkorwo ĩgĩka wega makĩria thĩinĩ wa mbĩtĩka iria irathiĩ na mbere cia CHAN. Stars mandĩkithire ũhotani mbĩtĩka-inĩ yao ya mbere ya ngarangano ici mũthenya wa Sunday thiru kĩharo-inĩ gĩa Kasarani magĩthaka na DR Congo kũhĩtũkĩra mũthaki Austin Odhiambo. Ilikuwa ni siku kubwa sana kwa sisi wa Kenya na pia kwa vijana kwa sababu haikuwa rahisi kwao. Wajua mentally mechi ni ya kwanza na mechi ni CHAN, walijikakamua na yote ni ushindi kwa sababu kwa competition mechi ya kwanza ni muhimu sana na vijana wameshinda, najua wanajua kuwa na next game. Mashabiki rĩu makĩrongoreria ngucanio ya mũthenya wa Aramithi kũrĩa Kenya ĩgatukurana na Angola kĩharo-inĩ gĩa Kasarani thaa 1 ya utuko. But wamepatia tu motisha, nafikiri kila mtu sasa anataka kuja kwa stadium kwa sababu timu inacheza na but tunapata vijana pia kama wanaona kila mtu anawashangilia. I think wana ile morali kwa kila mtu kama Mkenya anajivunia. Nasema kudos to the boys. Uhotani wa muthenya uyo wakinyanira ugakorwo ukihenya keci cia bũrũri rungu rwa coach Ben McCarthy atigiti wa ikereka rĩa quarter finals ũndũ ũrĩa ũtarĩ wahanĩka rĩngĩ thĩinĩ wa mbĩtĩka ici. Na kũngĩnyĩrari cia bũrũri itaitũkĩtie mĩaka 20 mũthako-inĩ wa volleyball na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Cameroon mbĩtĩka-inĩ cia gĩtarũ kĩa Africa marambĩkire hĩmbĩtano ici na ũhotani wa bata makĩria hwaĩ-inĩ waira makĩanĩra Senegal na seti 3 gwa gĩbũgũ. Ũhotani ũyũ seti ya mbere marayũkirie na point 25 gwa 13, 25 gwa 12 seti-inĩ ya kerĩ na ya gatatũ marakindĩra ũtorania ũyũ rungu rwa point 25 gwa 11. Uganda nao makĩrihwo na seti oro ta icio nĩ timu
ya bũrũri wa Misiri ũmũthĩ. Thinacara cia hwaĩ-inĩ Kenya kwambũrana na Cameroon arĩa nao marahingũrire mbĩtĩka ici magĩkanda Burundi na seti 3 gwa gĩbũgũ. Muthia ja wa bũrũri muthaki wa gĩkĩro gĩa forward kuma Slovenia agĩthakĩra kĩrabu kĩa RB Leipzig Benjamin Sesko rĩu no arahiũrithania irabu mitwe agĩethana na kũrĩa ekũgũrwo na kĩmanjika kĩnene makĩria irabu cia Manchester United na Newcastle arĩcio cia ikuhĩ gũkorwo cionanĩtie wendi wacio kũgũra muthaki ũyũ wa ũkũrũ wa mĩaka 22. Ihinda-inĩ rĩu Newcastle nĩmonanĩtie kũgucĩrĩrio nĩ defender kuma kĩrabu-inĩ wa Ngeretha Mark Gee makĩhũthĩra paundi milioni 40 na Crystal Palace magĩkinyithia kĩmanjika gĩkĩ paundi milioni 50 kũgucia muthaki ũyũ wa ũkũrũ wa mĩaka 25. Muthia coach David Moyes nake arĩ thoko akĩmatha athaki atandatũ akwĩbaibia squad ya Everton mbere ya dirisha ĩno kũhingwo mweri-inĩ ũkĩte. Bamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ njata the Super League Mugure wa Karuiro. Mituva wa mathako na Noro FM. Mataro megi ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Nĩ kwĩrĩgĩte gũkorwo na ndereti hiũ mũno nenda-inĩ cia ũkinyanĩria hĩndĩ ĩrĩa ngari ĩmwe yokwĩwamĩra ya gũthiria andũ erĩ ari ũmwe wao arĩ mũtwarithia wa bodaboda no ũcio ũngĩ arĩ mũthii wake na magĩkua hau. Kwarĩ na andũ mageragia kuga atĩ ndereba ũcio wa ngari ĩyo ya mĩraa arĩ na kĩhoto gĩa gwĩka ũguo atĩ tondũ mũrigo ũcio akuĩte rĩtathikĩrĩria atĩ nĩ wa mbeca nyingĩ na koguo nĩ hathara kũrĩ mwena mũrigo ũcio ũngĩcerithĩrio barabara-inĩ na wage gũkinya thoko-inĩ hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ, nĩkĩ kĩu kĩa goro gũkĩra mĩoyo ya andũ erĩ? Ndiũĩ watho wa ihenya rĩa ngari cia mĩraa ũroragwo nũũ? Matwarithagia ngari ciao na thibindi iria ngananie makiunaga mawatho mĩena yothe ya barabara na matirĩ mũmoria. Nĩrĩta na ndĩraikia na ngoiga andũ aya matige kũhingĩrwo maitho, onao nĩ makũrĩrwo maitho ta hũthĩri arĩa angĩ a barabara. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Tuakiatuingia pande hii bwana. Na nyinyi sida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong namna hii? Mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Coop Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Coop Bank Assurance. Timu nĩ 19 igĩtũngana gũkũ bũrũri-inĩ Uganda na Tanzania kũrĩa mbĩtĩka cia CHAN 2024 igakorwo igĩtukũranĩrwo. And now it's nervous moments because we are in sudden death in the penalty shootout. Hihi arĩ mabũrũri mayarĩ nĩ kũrĩ bũrũri ũgwĩtiria ndĩtinatigwo na gĩkombe kĩa mwaka ũyũ. DR Congo mahotanĩte maita merĩ, Morocco merĩ na mũhotani wa mũthia biũ arĩ bũrũri wa Senegal. Senegal attack, Senegal so close. Mbĩtĩka ici ikambĩrĩria tarĩki 2 mweri wa kanana mwaka ũyũ kũrĩa Arusha, Tanzania. And now it's nervous moments because we are in sudden death in the penalty shootout. Kumenya maingĩ megiĩ ngumũtharano cia CHAN 2024 nyitanĩra na metha itũ ya mohoro ma mathako na tabarĩra ya kwandũka o Jumamothi cia thaa 10 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na mũgũre wa Karuiro the Super Lady na General Choi wa Ithafethi. Ini ule wari shafashi ona kana ngima kwa mundu ukaiguitare na mucamo mwega ona kana ukona mutubu ile hagarata Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga shafashi horo ona ciĩna mucamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria.
wae notisi kuma rucio ndirivira na ndarora nindira nari mukuru ina mucie na ciana Wanjuri ake agukora ni twendaine na njeni na ni mwendaga Muthuri uyu kangwire agukiritithia tutikagea Muthuri uyu kangwire agukiritithia tutikagea Tiga muaño. Yeah. Wanjuri ake agukorondera ikianjeni nawe ni mwendaga Uturaga ukimutwaraga ranji ugusuna ndara Kikiaga meone masiane maro Anjeni asenjo taoni Karutage wira kuwe na gwitore gukurea mucie Karutage wira kuwe na gwitore gukurea mucie Doge mwana Mupanga kuwade Nekuama Wanjuri ake maria moragia na njeni ukigura nguku na waru Nukiumira wira-ine njiraga mothe ugucuna ndara Nukiandika marua umute wira ukimune acabe Mubango ucio wakwa muingi wa keri ni wakinya ikara Mubango ucio wakwa muingi wa keri ni wakinya ikara Kate aboni akaboniera igadute wiroro kawaida Kira yotho me maya ni maro aku makore chiamani Maro igate wirore ndutaga nduri na mundu kiota Mubango ciora mubangeire muikia ni wakinya ikara Mubango cio wore agutigithia wira ni wakinya ikara Nituna thina ni macuga ndathi Mukiendana na muire toke ugaga matire na thoni Na ngikaro muraruta wira nake arendwo ni manija Nenye waga kubuto wira guthamio twaro marirare Nenye waga kubuto wira guthamio twaro marirare Leta Ofutwa wera Otwaro Garissa Aya, thank you Tago the late John D. Matthew Rebero dako uretagwo Wanjuri yake Kondo tangioka Mwoko mwakarita lemwa Idhaa thaka muno makiriria gukorwo tugitambura macambiki maitu ma kuihoria turogire idhaa riri ya keri ona tuingira kana tukirikire ni turitambura macambiki maitu kuri mwena wa Facebook live aiko tutitwo guthoma itika kuihoria muthenya wake kuihoria #kuihoria githetigo exactly na tukiambiriria mundu wetagwo Rejo Jenga oni amenyaga idhaa riri ni #kuihoria yes. Johnny Gumi ndirakuona muno makiria thuku thiongo wa magumu Joy uko sawa kwa nini ndanira honire iri murwaru yao tutire hamwe nake bidole profile yangu ndo hana uko idagitari
Maduni ndirakuona muno ri thini wa mutambo asante muritagwo Wanjiru wa Ndoro rugabe mitambo ini muno makiria vantika munene asante tena sana. Hi Joy, hi Rose Muigai, how are you doing? Simon Musha, you're very tuned we mwana wa Moro ni gather muno makiria smart girl njeka makawaida Vanessa Wairimo Esther do thank you so much no ko ri thini wa mutambo na huko mwana wa 2999 no to kura dore maragitura mari thini wa mutambo muthenya wa umuthi then mundu wetagwo Simon Musha indako ide Vanessa Wairimo ria gatatu John Gumiria kana ria muico ko Robert Kelvin Clavin ko ihoria ithie gatheka kari kuna tuthe twire twi haha gathe Wajeri MC Youngster ka Jim na kuona tena sana unigatho mitambo-ini muno makiria mundu wetagwo wa Meloni ona kero mitambo-ini tura mitambo-ini Philip wa Jogong ya mundu wetagwo family ya Mr Harrison Mushiri Mathenge mithamo wa Dondo messages ni nyingi muno makiria he mundu ukwishire mwana wa muturi wa mwiri wa birthday ni birthday yake ni leo sijajua lakini ameandika message ya kwandikite akauga Samuel Kigabani yako ithia Jogona wa Ruthuri asante wega ni apikiwa musogi thwa koino wa Kamashari happy birthday Master Terry Master Terry son of Elder Muturi wa Mwiro aitagwo Muthe Mwangi Njogo no kumuishagira happy birthday Muthe Mwangi Njogo how are you too Kariuki Musube ne ukugeithitie mwana ucio wina andu ena muri gutu PK wa Msoni Ramuna kiyuko ro uguo Recho Jenga kiri mwena wa Baghdad na gumu netu mwena wakwa igithua koine wa Kamashari Kariuki Musuvi wa Kadhambi iri ni bashakiri kule mwena wa Azima man pia nimekuona unajo yale mitambo kaje ka digital Ricky Kika kuthekia what is funny can you make the joke meseneto ya huko officially sio mbele ya onia ati kuna mtu alikuwa ameuliza aje kwa comment kule TikTok aje mambo ya Benjamin sama unaulizaga huyu baba yetu ni uliza uliza sasa unajua Benjamin soma hiyo comment acha nisome lakini sasa kwanza ni explain si ndio si nimesema ni comment already ni comment unajua Benjamin akona look yake ya kipekee soma comment hataki ku explainwa nilikuwa nimesema timkoshua Benjamin akiigwa kofi moja hezi nyolewa TikTok mtakuja kutumaliza ukoshua kichapo vizuri Uli soma hiyo comment. Haya. Kuna getawa Melon tukampiga baba yetu Benjamin picha na akamweka TikTok. Sasa mtu akaenda tu pale tu nini kwa comment. Akasema mko shuba. Benjamin akipigwa vizuri hawezi nyolewa. Some people are so Wendo kiko gitu kia miaka 10 wakiugira mbaini hinya wa thina igura akerera thome na mukwendio gikwira agoria wa unyukiire gwakwa na ndurithoni uramwira ngurorete na ndurithoni ukimwira ngurorete nikire gutumonyarare munathi na mwemeno akaindo kanini waende kanikali na mavuloti waliganiro iliko situ nawe waliganiro kulia tumete nawe ilika anatokendana na amiri dale na duka nene makamukuji mami wa achakero aragitwa roitia tukende idasi tumatudare mwaya nandulithoni ulanyorota na ngara nandulithoni ulanyorota na ngara nikele utumonyarare munathi na muembe na wakaindo kanini waende kanikali na mavuloti waliganiro iliko situ nawe waliganiro kulia tumete nawe Mwangi
Hotel. Asante sana baba. Mami wa anyuari ukagukoni ya kerire Nita kwe hongera mwiritu usio wakwa Gimwira akayenda manoga guciara Rito riaku maitu ritikiurira thi Gimwone akijikurukiria macicio Gimwone akijikurukiria macicio Rikiri gutumonyerere munathi Na muhembe no akaindo kanini Waene kani kali na mabuloti Waliganiro niriko sito nawe Waliganiro kuria tumite nawe Kiri atu waliganiro Nori atu anaria dhina nawe Uria uru utiegiria karia wega Thina ni umago thina nduri miri Na matondo ni nyendete karwibo Wende ngaringiria kamwe tukaiti Ajana tamagi dalini agia Jesu Ajana tamagi dalini agia Jesu Ikere kutumanyarare munathi Na muebe no agaido kanini Waene kani kari na mabulati Waliganiro niriko sito nawe Waliganiro kuria tumite nawe Mukaja na tamagi dalini we Nando kanyona Mukwedio ucio ndira mwikire risaji Atete mugwanja wewe wa kanana Kayuka aera gutwika gakiterie Orago ni mwago gagisanga sanga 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 sango ndio gasuguka Sanga sanga patango ndio gasuguka Inekere gutumonyarare munathi Na muebe no akaindo kanini Waene kani kali na mamuroti Waliganiro iriko sito nawe Waliganiro kuria tumite nawe Aya Ucio Simon Papichuno Thank you so much. Etagwo Anko Saimoro baro etagwo saga saga wana wasoga ni ugacogoko agatukinyiria we. Sasa bona ni point na hiki dole na iko na kucha. We. Ya siku moja utakuja hapa tutanini tupigane. Ai unaweza no hule. No hule ni. Twaliema. Ni haliko huru na kuligo. Kuhura. Na gutungumani. Ni wega. Difference yeha. Kuhurwo. Kuhurwo ni kunyitwo wega. Kuhurwo na silipa. Tanyeje. Utandikwo ni kuhurwo bara agithithani. Kudrari gune na ku. Wewe gine ko. Kuligo. No nige. Kuligo ni takana. Kuligo tago nebo. We no hule we. Yeni fiu. Tukiga ndio kiharo tuganirie jeta. Na silipa tagi. Gigudi. Gudi. Kuku. Tamudurume. Ego atumia cio na gukara umara. Athuria karao mama mucemanio ni marahurwo gutuika athuri tabia kwiaria. We should open up. Na mutumia hau oria mundu wothe horagwo moko iguru gatutingioya mundu wothe uhuragwo na mutumia wake. Athuria karao nyandarwa ni maratandikwo ni lukara karao ni kwao karao nyithiti kwa waje wa mundu thumite nyandarwa ni wa karao ginya oria ni ginya mheshimiwa Shiro Igacha othe umite na ku wani arumagio ni muka no ngimenya nego datwira mona mwene wakiri no dangiaria sindangiaria tondu wage wakiri dangiaria dangiiturura godo ni ona kakimite nyandarwa godo ni arumagio ni muka ni
Nugi. Jeff Muga. Ne urukwaria ndeto ciene. Jeff Muga. Cune muno. Atakire ya mbere twana thiku muriria. Imwe kojo. Cune kugaragaria ta mutungi. Afuna meru hari karaga ruku kwa mugikujo na mena kuina mireru. Riu ni handu hagirerio hari iguru akarekererio kagaragara ginya kianda. Ngaga njoroge. Agatingihurika. Karigu. Ngako ana uko. Na ningoraga mundu. Kadictator wa nyuri. Guku ningoraga mundu. Na ndimuthome mohoro. Nganga. Nganga ni dictator. Nganga no ahurwo. Nganga. Njoroge. Ukanyithite ha. Afuna nega kwi. Ndio kanyita gakorea guko moko-ini. Ya. Kamonyoke. Kasamu. Adra mahura woni mehana. Gordon. Yakuria. Abro me mutubi akare mumeru. Kudo gwike ndo tungiro maroma. Nikyo gotigete. Nikyo gotigete goko. Urate kino ngiro maroma kendo gotigete. Afu ni muru amhura akiugaga mbu. Kaigua he Gordon ndi gukira mutubi. Atreto haha gutata stu. Takate kamagura hura gwotere tukacokere. Emwe gojo. Mwe kujo ni gwana wako garagario. Kagaragario ta mutungi. Ginya ngurumo. So yumite ku. So hino wako. No so hino ahuro. So hi. So gidagi huro tondu amenda koragwo mucie maita maingi. Ado anyadarwa kaunti ni yao. Nganga. Nganga njoroge wa ndangihurika. Gordon bara kinyete riri. Bara ru andara mahuragwo. Hanjugo na gucoka naku. Njugona no ahurwo. Adikuga baba ni mo. Baba ni mo. Jambo. Kawo ginyage tandi mo. Hau hakria ha juguna rimuru vivirioni gucoka uguo na gucoka ni matahura goru akarebo. Okay. Karebo. Karebo ni hana gutandikika. Karebo ndangihuru. Karebo. Niki? Na meru bara yumira ri. Karebo kiri wanyiri. Ni tiga gucoka na. Asitio makihuriro tene. Bara yumira karebo aba kunyita kirebo. Tondu ramegwa wa mugutha kiremba handu handu akuiria akamba kwihubira kiremba. Jeff kuria no wako gicagi. Mitambo-ini ya Inoro FM muthikiriria reci handite wega thake ndake tikireka 37. Wewe toikia mundu magari. Aya, karibu mu smart. Ana kiremba kero. Very smart. Can we get him? Akona kiremba kipya? Ginya thuti. Aya. Enere aruto isi ni ile goruto anava. Ameshida wapi? Wow. Ile ni kiteneo launching yake. Ile ikiragwo ndikiragwo tero uguo. Ugiona uguo karube kirite uguo ri aitha auma kurandura. Tare. Kana. Tamure hare. Ile ni head wathi. Karimba looks nice. Ile karavie kurandura. Kana he mundu karenda gukomba. Kana he mundu karenda gukomba. Mundu kuhingicu. Ashwa mogerero besa. Na ninyandike tare ebula ta yo log imeandikwa kitu mahali. No gatike hutio nderu irie. Ikurukia ni gusigi ni gufata gufura. Kana ka. Ikurukia miandiko yo mire ya. No ni akanitha. Ona kafuyo. Karamurirwo kanitha. Ukali wokuheo kora mbere. Iso ni ndozi haria ciandikitwo. Marithi. Ni ihua. Ni marithi. Tamra mekera ru kamithi-ini haria kia. Kuri ari na kara ya girini kirugurio. No ni njeru ino. No ni ngi. Gucia hena handu ha etowira wa MC. Uria gutungana na karwimbo kombo. Ikurukia. Takariho. Kale ana kafiti. Ndamuthida na karwimbo. Haya. Kana enda kuhagura Jeff. Kabona geo. Naikona manifesto. Ndi gutwariria haria mucamanini. Now the calf. Ratula tiriri. You see, we are doing nicely, but okirera munene. Tutari turi ubada uvura ndagekera smart uguothe. Acoka ndingioka na tuteru turi. Kana athi haria alfajiri the ngathetie ahitukirio ina mwaki. Amro kuharahara ta mutwe wa mburi. Agira kafit ana ginya tha haya. Muthuri. Umuda umete gwake muci umuthi. Utinyi na boina. Utinyi na boina. Karibu na new catch. Yo ni tha ngai. Yana ya sudi. Ndirathi. Bebe ndirathi there. Yero kabete zendi. Tari ago tisha. Kotisha.
muthe cuyo ni gwikika ucoke gekire smart uguo acoke kage content ukikira mucoke wage kondu ngitwira kangia kabururi wethe tundu muthe no nginya ringia so baba kurabu dikiye tukiinoka na kamondo uri ekiraga smart ndira kena content ndira gatari emehu wale mahulinde ngesemania na mweni alio mufatalwa kejera tene anyenda nole ale mudhaka angimenya thiga ni alua nole ali mudhaka angimenya thiga ni alua konywa musuva anyinukende moleu kafato mae nenungaga muthuri kwewendo ulimu wabita kenda lenge mwiretu oyo isi cia kungario kuru mwiretu oyo reke isi cimenene mwiretu mugima mwiretu mwendi mbesa rumeni waingi wa nyumba na wa mutu andwete karimo nemurerere ciana nonga musanuka atagiretie wara nonga musanuka atagiretie wara konywa musuva anyinukende moleu kafato mae nenungaga muthuri kwewendo ulimu wabita kenda lenge mwiretu oyo isi cia kungario kuru mwiretu oyo reke isi cimenene sikenothia wena JW ngiri gaite kaidadi My work is easy because I use Chrome. Here's how India menyaga wado wakune wana mwiretu mugima ne wakuete wana ndigo kolera na kolera ciana wakundi gaturia na ndukanyona ringi wakundi gaturia na ndukanyona ringi konywa musuva anyinukende moleu kafato mae nenungaga muthuri kwewendo ulimu wakwita kenda ringi mwiretu oyo isi cia kungario kuru mwiretu oyo reke isi cimenene waku wakenyimira nako ndireite kindu ngahana ikombe itweku no riria ndembia wando waku ni mwingi reke nie nyinuke gwakundu inyona ringi reke nie nyinuke gwakundu inyona ringi konywa musuva nyinuke ndi moleu kafato mae nenungaga muthuri kwewendo ulimu makwita kenda lenge mwiretu kwani unacheka ni Esther tu ananiongelesha vibaya anasema aje hata mimi nikiwa na gumpi anafikaga job mapema wadagwira kudaza kadoga rigoria nitoni ugegi kiyo kafagu deira to nija wiki akaugo by the way smart uginya tena ni wewe ka link na muturi yani to daginya tena nginya tena uguo kiragirura huko muthe tebu fanya show sirudi hapo tena na tugithi na mbere na tabarori kana turi kunegereria o muthenya we hotanira iheo nyingi muno makire thiini wa Inoro FM whether ni ngiri 10 ngiri igana rimwe ngiri magana merika na ngiri magana matatu yes but the beautiful thing is that on Saturdays each and every Saturday ni hotanira 1.5 million Kenya shillings chakuma kwa rembesha maisha chakuma kwa rembesha maisha na ndo mothe ni mo makiri tondu ra inyo star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash okay. Sawa sawa kabisa shoki rumirie mitaratara yes ane tukene BCLB na muthako ti mwageru kuri mundu takinyetie miaka 10 na togwo wika wega ni atiriri ciothi no umenye no cigukuire meciria yes na koguo ni ubati guthaka na uigirire ki wuha twakana
Tembea Kenya, tembea dunia, tembea Dubai, kila mahali ambapo unataka kutembea na View Travel. Wa maitono uthie kuria guothe ukwenda guthie na View Travel, whether ukwenda guthie na kindu gitagwo visa, aikroforo ucio ni directekeria uthio tari na visa, ni uguthie kuria guothe ukwenda guthie na View Travel. We got you. Besa icio wena cio reke tuguvangira gathavari utike stress. Thi ukahoreria meciria. That is true. Na wira waku ni muhuthu no kuhura kana wandike kugerera kwa WhatsApp 0703254254. Yes. 0703 254. Yeah. Tembea Kenya with View Travel. Na reke gwire wa maitu wira wakira vatara no tuvesa twaku tukaguvangira na no hora 0703254254 either WhatsApp kana tuhurire. Yes. View Travel passport ready hassle free. Tembea Kenya with View Travel. That is true. The safari of a lifetime starts here. Na wewe baba, mimi nikulete na nikupeleke kwa WeGo. Amuno kigwatire app kuma kule kwa Play Store kana App Store. App ya kidogo tu WeGo ukuona ushaba. Na hii no ugitume kiugo WeGo kule 20425 nigetha wigotire app ya WeGo no kuona ushaba. WeGo ni njira njega thurime na jihokeku inene ya ukui na ina matereba mena wigiriki. Ndura mwega ni atiriri wewe ta customer wona waku kana wathi thabari yaku na WeGo wenwo uraheo cashback. Oho kwigotira WeGo no kudownload download kiugo kana download app ya WeGo kuma Play Store ona kana thini wa App Store ikana tumeretwa WeGo kule 20425 onawe ukuo no shaba tugaga WeGo. Let's go na rankirikana Sunday ni turagithi kure kwa Muturi wa Moiro pale Karen turathie. Yes. Oturingerayo kora na hair license ya korwa kihujia ni kadro yagira kanithaini na maguru meri. Yes. Oneho lazima tuende tumsupport, lazima ni muthenya wa Sunday no eroka. Na kanitha we hari hakuye na riri Karen hari opposite riri kanariganĩtie na The Hub Karen Shopping Center. The Hub Karen Shopping Center, lazima tufike hapo oginya tugathie asubuhi na mapema na ithu tutatu imkuihuria, lazima tutakuwa hapo na niturakunyitwa ugeni ukatwone mutu no murehere mahoya oneho oginya ithu tugakirimo no tigirira murehere ona kaheo. Exactly. Ni tukimurere wa mutwarire Bible no mutwarire kamuko wa wiki sadaka oneho aletiguo kabagi kare kira woni genzi akira gakirite hao tutugiage kuruma mohoro-ini maitu ithare kihanda. Thirikari gukinyiriria ndikurenga kigina kia mbeca iria irugamagirira mathomo. Muingi wa Loitoktok gukaya kwagithio kwagagio ne nyamu cia githaka na tungatiri mwena wa Gatundu gutavania mahoya maguthaithanira bururi ona cianda wega thaa 10 iria itigarĩtie o ndagĩka 12 tu. Auntie Fidelis Wang'ane gukana mohoro macio acokia kurehera mangĩ maingĩ macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtamborũkĩria ithare handa. Ikionire athie saundari mbia ni mieri 3 andu atutiaraniririe ni njitagwo Editini na urathikiriria kuihuria na Joa Macharia na Jomo Wanyabira. Hapa ndipo vipi mizigo meshaweka tayari sijechelewa nkajaachwa na gari basi jikaze usilie mupenzi mimi nitarudi niombe kwa Mwenyezi zile tabu na njaa msimu mzima mavuno hakuna wanakosara wale mkikosa cha kutafuna roho yangu inauma sema nitafanya nini na pesa sina nakuonyana huruma bora nende mjini usaka tuma kama watoto wakinililia mwambie kesho nitarejea wadanganye na vibagia mwambie vipi nitawaletea kama watoto wakinililia mwambie kesho nitarejea na usichoke kuvumilia
mwenzako nafanya na kosa na mawazo, hata mwenzako sijawahi kufika da uno mwanzo. Pili nakwenda na sijui pa kukaa wala mavazi, kwenye umbeni epushwe na bara na maradhi, Kama mtoto akinililia mwambie kesho nitarejea, wadanganye na vibagia mwambie vipi nitawaletea. Kama mtoto akinililia mwambie kesho nitarejea, na usichoke kuvumilia na kila siku kuniaumia. Unapokwenda kama ukifika salama utukumbuke na sisi, sisahau kama mkeo na wana wetu wacha na dhiki. Ilo sijali la nomba chunga sana, ogopa na marafiki, wakikurakaya takwambe guza mtama wambie sidanganyiki. Nakupenda kama ukifika salama tukumbuke na sisi, kumbuka mkeo nyumbani na wana umetuacha na dhiki. Sijali nomba chunga sana, ogopa na marafiki, wakikurakaya takwambe guza mtama wambie sidanganyiki. Kuihuria nirudi salama, watoto wadanganye. Dozale sijalie Ani area Diamond, etago Diamond. I'm telling you, get on, man. Hi Joy. We are very happy. Me too, I'm very happy. Twake na mrondo wa gutwara live kure mwena wa Facebook live na YouTube live Inoro FM. Na mwana wa TikTok tuiko na njira nene muno. Thank you. Egwethe ni Inoro FM. Ndacokiria andu muthenya wa muthe mauma na kwa wingi. Ndamacokiria ngatho. Muda thuma online ya Inoro FM na wa Facebook na wa YouTube. Igwa mucokirio ngatho ni gita wa Melon wa digital. Ona inyo Joy na Jomo. This was good. Thank you. Na he mundu gatiriri. Ndekiraga video ka translate wa mundu gitwa passport. Mundu gatiriri. Uko doseje mithire ni reka wega no thina ndikugo leo ga no ni thengio senyo kuorera ugo thoma comment hiyo gitauto thoma tu riandikitwo ngethera ndeka 00 utekuongerera kana kuruta kauga atia to no kunyaginya ruhibe asa reke guthomera ndikoga thoma tu tondu ni mugure guthomaga sport na weingirira hau na maundu maku nduneka uru no mithire yaku gucenjia jaji Pedra asa ndana ugatiriri guthomera uko sure huyu aki kagathite atia kia guko ne Facebook kero atiriri tirahinguka ka view all comments view all kero atiriri ulu kuongerera gitao please ukerumirwo kadegwethere kuma Joy aka Joy wewe ukuangi sawa na hizo jaba tarehero samiro ria rwako ni urakenda ukihura u asa ne comment no wathoma iti mundu thomete hau tato masa ni ndagaria go translate na onokiria tuinuke baba na ndaraka ukwange poa na hizo jaba zako. Thank you so much mudotho ma Facebook live Inoro FM. Asante. Nyitaniro wanyu mwega ndimwendete tugacemania muthenya wa rucio same place same time. Thank you so much. Thank you. Basi ati utangaja rucio no muthenya ukire muthenya ni wa Wendo Wednesday. Ni ni daino kanto idia thiko tondu gaidede tegithayo. Bye bye and bye bye for now. Jitawo Joy wa Macharia. Oh, Jomo. Ucio twina muini. Ya goka. Ni ngode muritu nie. No. Mona we. Semani rojo muthikirite barasho wacio ne next good evening. Agaite he mundu rejaga mai. Tuthie. Asa tuthie. Stories za jaba. Ada rejaga mai. I love you mwa. Ai kekurigirie. Mwa. Sawa. Kana kuigura rejire mai. Yangu kwa walimwengu wendo msiri wangu kipenzi cha mayo
chaguo langu ni wewe, si unajua mama, kiniacha mwenyewe utaniumbua sana. Tulipotoka ni mbali, si unajua mama, katikati ya safari utajani uwa bwana. Wewe na mimi baby tuzikwe wote, nife uniokote nikuokote. Sasa kwa nini unaruhusu nichekwe? Mkono kaunyea mtoto usiukate. Samahani waiter, ongeza glass. Uhudumu, ongeza glass. Samahani waiter, ongeza glass. Uhudumu, ongeza glass. Acha nilewe, nilewe tu. Nilewe, nilewe tu. Acha nilewe, nilewe tu. Nilewe, nilewe tu. Nimekuwa mchafu tangu uniache wewe, nakula kwa shida sababu napika mwenyewe. Wananita mkangafu, silali mpaka nilewe. Fanya urudi baby, nitakufa bure. Kosa gani lisilosameheka baby? Niamini nimejirekebisha baby. Jirani mama Shani anavyokukumbuka baby. Rudi nyumbani mumeoni na kuita baby. Wewe na mimi baby tuzikwe wote, nife uniokote nikuokote. Sasa kwa nini unaruhusu nichekwe? Mkono kaunyea mtoto usiukate. Samahani waiter, ongeza glass. Inoro hwaine. Thirikari gukinyiriria ndi kurenga kigina kia mbeca iria irugamagirira mathomo muingi wa Oloitoktok gukaya kwagagio ni nyamu cia githaka na atungatiri mwena wa Gatundu gutabania mahoya ma guthaithanira bururi. Pesa inatumangwa kwa shule, lakini haiendi kwa shule. Shule inaenda kwa bank fulani ambao ile shule iko naye, na ile bank ni account, na hiyo account iko na mtu mwenye anaendanga pale kusaini ama kuweka kidole ndio pesa itoke. Hapo ndio tunaanzia, ni kitu rahisi sana. Ciana kwa iranywa ndio miaka mari menyagana ki ya miaka ere mundu akinya miaka 20 nomwe tondu tiramenya. In fact watho cio ni muritu ona kumenya mwana ucio ena miaka 20 nomwe atika ni akinyetie ndungimenya tondu ngithio kuragia kirabu atawakinywa gatonya na kibandi. Kwa watho ucio ndikuona ukiruta wira tona matho maingi ma Kenya matirutete wira. Tariu no ngoro na mutumia moru muno tondu ti othega no wanyita na ni arakuhura o hwaini uhuritwo wanuritwo mundu wothe muhure haha guoko iguru. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma hwaini ngunyite ogeni metha-ini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria thaa 10. Fidelis Wang'ang'a. Minister wa githomo Julius Migos Ogamba akinyiririe kuga thirikari ndikunyihia mbeca iria ithukagira arutwo mathukuru-ini ma muingi. Akiagithia kiene riboti cia kutumagwo githomo gitari marihi, Ogamba augite thirikari guthie na mbere na kugaya muigana wa ciringi 22,000 harĩ o murutwo na nigetha kurugamirira mihango ya mathomo. Sam Njuguna agitwambiriria na riboti ino.
Uge wa Minister wa Githomo Julius Migos Ogamba ukite uri wa gwithitura kurumirira wagagu uri uthiete na mbere na gwakiriria ruhonge-ini rwa githomo guku bururi-ini thutha wa ndeto kumbuka budget ya githomo ni cerehuritwo riria Minister wa Kigina John Mbadi ari mbere ya kamiti ya bunge igi githomo kuria ahithuririe thirikari ya kuremwo kurugamirira muigana wa ciringi 22,000 ari o murutwo wa thukuru cia thekondarĩ cia muingi mubango-ini wa githomo gitari marihi. Tutafanya capitation ya 20% na tunajaribu kuona kama tutapata pesa ya ile ambayo ilibaki kidogo ya second term iongezewe katika third term. So tunaendelea kufanya ile application ya capitation kutoka kwa National Treasury ili watoto wakifungua shule zikifungua muhula wa 3 hiyo pesa iko pale. Ona thengia ya gwitikira kuri na mathingithi ruhonge-ini ruru, Minister wa Githomo Julius Migos akinyiririe thirikari no ihotorete gutigirira arutwo ni megwatira githomo gutari mihinga ikuhotomia ikiro cia githomo. Tutarajia cleanness, tutarajia data ambayo iko inaonyesha ile maneno watoto wale tuko nao, ile pesa tunatumia, ile early capitation ya yenye inatosha. Kama ni university watoto wanasoma vizuri kutumia hii new funding model. Kama iko shida tuna clean maneno ya infrastructure, tunafanya na partners ndio tuweze kutengeneza hii sekta yetu ikuwe mzuri. Hari ciĩgiĩ mathukuru ma maigĩrĩra, Ogamba atĩtĩrithĩtie mũtaratara mwerũ wa gũthũrima ndũmĩrĩri cia arutwo bũrũri-inĩ wa KEMIS nĩ ũgwĩtĩkĩria wandĩkithia mwerũ wa mathukuru mothe gũkũ bũrũri-inĩ na nĩguo gũkorwo na waragania harĩ ũgayania wa kĩgĩna na njĩra ya waragania guothe bũrũri-inĩ. Hii maneno ya shule hewa ambao ni ripoti ilitoka ya Auditor General, hii toka juzi imeonyesha kwamba walifanya audit ya miaka 4 iliyopita. Pesa inatumangwa kwa shule lakini haiendi kwa shule inaenda kwa bank fulani ambao ile shule iko naye, na ile bank ni account, na hiyo account iko na mtu mwenye anaendanga pale. O Minister uyu akiuga unyitanĩri-inĩ na wabici ya muthũrimi wa mathabu ma muingi ni mombĩte ndudu ya mwanya muoroto-inĩ wa gũkũrana na gũteanĩria mathukuru ma maigĩrĩra guothe bũrũri-inĩ. Kule katika wizara tumetengeneza jopo ambao watafanya na Auditor General kuinterrogate hiyo report ndio tujue hizi ni shule gani, ili tukipata kwamba kweli kuna shule hewa tutapitisha hiyo report kwa vile vitengo vya ujasusi ambao wanafanya upelelezi. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni Muriuki nĩ orĩtie atongoria metheme kũingĩria ũteti harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ciambĩkĩtwo nĩ thirikari kaunti-inĩ ĩyo ya Kirinyaga. Arĩtie kũrũmĩrĩra ngucanio iria itumũkĩte ĩgiĩ waki wa thukuru wa wĩruti wa kothi cia ũrigiti KMTC thĩinĩ wa gatagatĩ ga icigo cia ũmbunge gĩa Gĩcũgũ na Kirinyaga ya gatagatĩ. Na Muthoni augĩte tabarĩra nyingĩ iria irarũgamĩte rĩu nĩ irĩkĩtie kwarahũka, akienda atongoria maheane mweke kũrĩ thirikari na nĩgetha ihote gũcikinyanĩria. Arĩtie arĩ mwena wa Mbiri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ. Na market ya Mũcagara kuna yo yakagio na cingĩ nyingĩ igũka. Nĩ kandũ mangai mendaga atĩa, mendaga kũrutĩrwo wĩra atĩa. Maendeleo nimo tũkũthi na mbere na niĩ anga ngĩetagwo Muthoni wa maendeleo tondũ ndikwenda maũndũ aya mangĩ magwĩka atĩa magũtũthengia barĩa maendeleo marĩ. Korwo nĩ maũndũ ma health kũrĩa Mwea KEMRI nĩ yambĩrĩirie, gũkũ no nginya twake KMTC tena president yakiugire koguo no nginya twake, na ona mathibitarĩ nĩ mekũthi na mbere gwakwa ta burĩa mĩbango ĩtari tũtikeingĩrie thĩinĩ wa ngucanio na maũndũ-inĩ aswa ma afya. Tuthie kaunti-inĩ ya Kajiado kuria aikari a mwena wa Korinko thĩinĩ wa Oloitoktok Kajiado ya mũhuro macakaĩte kwagagio nĩ nyamũ cia gĩthaka. Maugĩte nyamũ ici ikoretwo igĩtharĩkĩra mahiũ mao mahinda kwa mahinda. Marauga hiti o hamwe na ngarĩ ikoretwo ikĩmatigana hathara nene kũrĩa rĩu mathingatĩte rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS kũhĩtana nacio itanamatwara hathara makĩria. Kwa wakati huu tuna hofu sana kwa sababu kuna fisi ambaye anatembea huku kijijini na anakuja mapema saa 2 anakuwa amefika anarandaranda huku. Hivyo basi tuna wasiwasi mwingi, tunaomba KWS waje warudishe huo mnyama wao kwa sababu hata anakula mbuzi zetu na hata
Tunashukuru Mungu kwa upande mwingine, kwa sababu wanaume wetu walikuwa wanakuja saa 6, sasa hivi wanaingia saa 12. Anakula hata umbwa zetu na anaingia hata kwa zizi, anashika mbuzi, anashika hata na kondoo, na tuna hofu nyingi sana. Hata wakati wa kutembea tunatembea na shida. Kwa hivyo tunaomba KWS waje katika eneo hili, wamchukue fisi huyo, wamrudishe mahali ambapo anapostahili porini, ili tupate amani. Siku hizi tumeweka kafyo. Hatuwezi kutoka kuachilia watoto jioni sababu ya mafisi. Juzi tumepata chui ambaye ametoka ndani ya mabua na akakimbilia maeneo ya kiwanja ya ndege. Na tunaomba tu WS akuja ashughulikie hizo vitu zao, arudishe sababu tumepata shida. Atungatĩri a makanitha ma kĩroho Gatundu ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ magomanĩte na gũtabania mahoya ma gũthaithanĩrĩra bũrũri, maugĩte njũkanĩrĩro iria ikoretwo kuo cia ateti nĩ iraiga bũrũri na ũthii wa na mbere hatĩka-inĩ. Oho nĩ marutĩte mahĩtia mawatho merũ marĩa marendekithirio nĩ rũhonge rwa kũhĩtana na ũhũthĩri mũkĩrĩku wa njohi na ndawa cia kũrebia na kanda, makiuga mawatho marĩa mariho nĩmo mabatiĩ kwamba kũrutithio wĩra. Nĩ mwandĩki witũ Erwa Mwangi ũratarĩria. Mũngano wa makanitha ma kĩroho mwena wa Gatundu ya mũhuro nĩ ũtabanĩtie mahoya ma kũhoera bũrũri rĩrĩa ũteti gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria. Mũikarĩri gĩtĩ wa mũngano ũyũ Mũthikabu Mwaũra wa Motho akĩaria hĩndĩ ya mahoya macio kanitha-inĩ wa Oasis of Hope taũni-inĩ ya Gatundu, akiuga atĩrĩrĩ tirio ihinda rĩa kũhũrwo ũteti, no ĩndĩ nĩ rĩa kũrutĩra Akenya wĩra kuona gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 kĩrĩ o haraihu. Nĩ tuonete thayũ witũ wa bũrũri nĩ tocokete thĩ, na no tũngĩenda kũria ona bũrũri ũyũ na atungatĩri arĩa angĩ o kũrĩa marũma, ithuĩ tũrĩa atungatĩri tũrũgame ithenya-inĩ ritũ nĩgetha tũcarie thayũ mĩciĩ-inĩ na tũcarie thayũ ona bũrũri-inĩ nĩgetha andũ maikare wega. Ihinda-inĩ o rĩu ahunjia nĩ manyitĩte mbaru mendekithia ma rũhonge rwa NACADA ma kũhũrana na ũnyui mũkĩrũku wa njohi na makĩria gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ. Ithuĩ taniĩ hakwa tũrĩ atungatĩri gũtirĩ njohi ithuĩ tũngĩũgenyuo, ona korwo kwahoteka nĩ njohi ĩninwo ona bũrũri-inĩ nĩgetha andũ aitũ mathiĩ wega. Ciana kwa iranyua ndio mĩaka marĩmenyaga nakĩ ya mĩaka ĩrĩa mũndũ akinya mĩaka 21 tondũ tũtiramenya rĩu in fact watho ũcio nĩ mũritũ, ona kũmenya mwana ũcio ena mĩaka 21 atĩ nĩ akinyĩtie ndũngĩmenya tondũ ũngĩthiĩ ũkoragia kĩrabu atwakinywo gatonya na kĩbandĩ. Koguo watho ũcio ndikuona ũkĩruta wĩra tondũ matho maingĩ ma Kenya matirutĩte wĩra. Oho nĩ morotete atabania a magongona ma ũndũire makiuga nĩ maracangĩra mbeũ njĩthĩ kũrika ũnyui-inĩ wa njohi marĩ anini, ta ũrĩa mwaria mũnene kĩgomano-inĩ kĩu Mũthikabu David Mwonyire Thagana aratarĩria. Tũtuĩrĩtie tũkamenya atĩ ciana imwe iria twĩna cio mathukuru-inĩ cio iratwĩra ciambĩrĩirie kũnyua patĩ-inĩ kana maũndũ-inĩ ma mũciĩ kwao kwĩna mathigũkũ, igĩkora nĩ inyuire rĩu rĩrĩa athuri angĩ marauga kwĩna magongona andũ magaikara thĩ makanyua. Nĩ tũraigua ndeto icio ta irathi ikahũrana na wĩtĩkio witũ na tukauga tũtingĩenda mũrũgamo ta ũcio tondũ nĩ thĩna mũno angĩkorwo andũ amwe magwaka arĩa angĩ makamomora. Koguo tũnyitanĩre ithuothe nĩgetha twake. Thiĩ mũno gũkũ-deal na the root cause ya mathĩna gũkĩra kũ-deal na presenting problems, tondũ rĩmwe nĩ tuonaga mawatho nĩ maingĩ na mekuo na tũtingĩthiĩ na mbere na kuongerera mawatho na tũtirĩ tũrahota implement marĩa already twĩnamo. Ceceni hakuhĩ nayo Inooro FM kuma Gatundu taũni kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tuthiĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa arũme kaunti-inĩ ĩyo mathingatĩtwo kũhĩmbĩria mũtugo wa kwĩyaragia ithenya-inĩ rĩa kwĩgera ngero ona kana kũingĩrĩra mũtugo wa ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Na nĩ rĩtana rĩa atongoria rĩrĩ gũkoretwo na wongerereku wa ciĩko cia kwĩruta muoyo makĩria gatagatĩ ka arũme. Na mũmbunge wa kaunti Faith Gitau amũrĩtie kwarahũka marĩ ta itugĩ cia mĩciĩ na itũra ta ũrĩa mwandĩki witũ Peter Mwangi aratarĩria. Kũrerĩkana arũme aingĩ nĩ matiganĩirio na makaga kũrũmbũiyo ta atumia, ũndũ ũrĩa ũtũmaga aingĩ ao kũgirĩka na moritũ na mĩrigo mĩritũ makuaga mĩciĩ-inĩ, matũũra-inĩ ona bũrũri. Gũkĩrĩ ũguo, mũmbunge wa Nyandarua amorĩtie kwarahũka na kũnyita itemi rĩa ũtaitugĩ nũmu cia mĩciĩ na itũra nĩguo mahote ona kũhũranĩra ihoto ciao, akĩnyitwo mbaru nĩ ahunjia David Munyeki na Isaac Mathenge. Nĩ thikĩrĩirie athuri a Nyandarua kana akwa tondũ nĩ ciana ciakwa makĩrĩra nĩ twariganĩire. Tiguo mugaga gũtirĩ mũndũ tũtirũmbũyagia no atumia metagwo anga no ametagwo anga no kanitha-inĩ gũthiagwo. Niĩ ndĩrera athuri na arĩko twacenjia mentality itũ ya tradition na kũrĩa tũmĩrehe into modernity kũrĩa twagĩrĩire kuona marĩa ateithĩrĩria mena similar power tera twĩnao, mena hakiri njega tenya twĩnacio,
mena uwezo mwega tore twina ki tore twina kuo ona wakaheni atiganeirio muno tukona women the industrious economically empowered athure itu makorira thiini wa njohi na makorira ona thiini wa kura thiini wa mĩciĩ yao ona society value yao ikaga maritie mari mwena wa huho-ini wodi-ini ya Rũriĩ thiini wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkalau kuria mugite arume aingi mekuraga makiyagira bata na uguo kwiruta muoyo ona kana kuingirira mutugo wa unyui wa njohi utari na kihariro hamwe na uhuthiri wa dawa cia kurebia na kiria gitumite muno ndimwite ni uria tuthikire athuri na anake ni undu wa kwĩita ni undu wa mathina maria menamo nukurakinya handu wina thina muno no ndu kwiragwo ati muthuri ndendaga kwaria muno mathina make ni gukiririria ta riu no ukorwo na mutumia mũru muno tondu ti othega ni wanyita na ni arakuhura o hwaini uhuritwo wanuritwo mundu wothe muhure haha guoko iguru mwito wakwa ni ona makanitha maria mari kuo bari rekei tugerie kuinua athuri aitu ona tutige kumetera makanitha-ini ona no tuthii matura-ini kumetha na muno na thirikari itaithirie makanitha kuhe dignity athuri nigetha mahote kugia na ability ya gutwarithia matura mao na mbere. Ngiriboti Inooro FM kuma Olkalau kaunti-ini ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Komanda wa mbũtũ ya borithi gĩtarũ-inĩ kĩa irathĩro Charles Naibei augĩte bara ya njohi ngananie na dawa cia kũrebia nĩ gacĩrithĩtio. Augĩte dawa ici nĩ ciagagĩtie mĩtũrĩre ya anake aingĩ na matikũreka ĩthiĩ na mbere na kũmananga. Akiaria na andĩki a mohoro augĩte mekũrongoreria nginyagia ngari cia gũkua mĩraa iria imwe augĩte iratũmĩka gũkua dawa ici. Augĩte megũkorwo makĩmũrĩka ngari ici nĩguo gũtigĩrĩra ona nĩ ciarũmĩrĩra mawatho ma traffic. Akiuga arĩa mekũmauna nĩ megũikio ngono. But despite the shortage of personnel, as the regional police commander, I will ensure that is put to a stop. Kwa hivyo, in order as you enforce the resolution that you're passing today, fellow officers are in ambulances na ni wakati tu pia anabeba mgonjwa. Fire engines wakati kuna hatari. Alafu gari ya polisi wakati anakimbizana na wezi ama mikora. Na pia lazima hiyo na siren juu. Inooro Hwaine.